O mwaka a Kenya kihiria ria makorogo manyitite itemi nene hari uthii wanambere wa bururi kana kumana na wirutiri wao ni undu wa muingi kana bururi ni matugagwo na ngoga cia kibururi ni mutongoria wa bururi gukurana wirutiri wao. Hamwe na aria mamuritwo mwaka uyu ni mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji na munene wa borithi cia uthuthuria George Kinoti kwamukira ngoga cia mwaka uyu. Kuma riria eria ya mamurirwo gutungatira ikiro-ini iria mari nacio kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni manyitithitie mwaki haro ya kuhurana na ungumania kuria ekwirwo kiheri maikitio ngono na kuhingurirwo thitango cia ungumania wa mamilioni ma mbeca honge-ini itiganite cia thirikari ari ni hamwe na ruhonge rwa NYS, Kenya Power, NHIF na ngukumi ya ica ikuhi ruhonge-ini rwa maguta rwa Kenya Pipeline na ingi nyingi. Eria ya matugitwo na ngoga yake ri hari unene niyo Chief of the Order of the Burning Spear hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nanja wa bururi Macharia Kamau, mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, Senator wa Baringo Gideon Moi na uria wari mwandiki munene wa kiama kia ODM Agnes Zani. Gikiro kia mbere kia Elder of the Golden Heart EGH hamwe aria matugitwo ni magavana Ani wa iguru wa Kirinyaga, Hassan Joho wa Mombasa, Martin wa Bora wa Embu, Alfred Mutua wa Machakos, Jackson Mandago wa Uasin Gishu, Josephat Nanok wa Turkana na mutongoria wa aria nini bunge John Badi. Uge waria matugirwo ni Mwalua Patrick Kilonzo uria wirutĩire guthaitira njogu runyanja-ini rwa nyamu rwa Tsavo na njira ya gucihe maai, undu uria ukoragwo ari ugwati hari muturire wake no ndakuaga ngoro ona thengi ya gukorwo agithumburwo ni murimu wa higo. Mwalua atugirwo na ngoga ya Head of State Commendation niyo HSC hamwe na aini Simon Kiharaka na Musaimo na Elizabeth Nyambere no ngine muhujia Samuel Gasha wa Jiriri, agi ni Manyeki Mark Gakuru, Mamet Sheila, David Tianyi na Geige. No na kuri uguo muingi ni wonanitie kwaga kuiganira kwaguo na amwe andu aria mendekithitio kwamukira ngoga ici makirikana matire itemi manyitite ririkie ni hari uthii wa nambere wa bururi guku makiuria gitumi gia gutigirirwo kwa andu ta gavana wa Makueni Professor Kivutha Kibwana uria unyitite itemi nene hari kwagirithia miturire ya ikari ya kaunti iyo, undu umwe na njorua ya mahenya ma gutua ng'ongo Eliud Kipchoge uria unyitiriire rekodi ya thi.